Muigai wa Njoroge nĩaremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake na ũũ nĩ thutha wa Nyakiambũri ũrĩa ũĩkaine ta Queen Stacy kana mũtumia wake wa kerĩ gũkorwo akĩmũ surprise na birthday party hamwe na arata ake, na amwe wa arata arĩa tũĩ nĩ ta Henry Desagu, kwĩna Kĩoi na angĩ aingĩ. Na Muigai wa Njoroge agĩkorwo agĩ share his joy with his friends gũkũ mwena wa nenda-inĩ na akorwo akiuga, "Good morning my family, arata nĩ kĩheo, arata nĩ gĩkeno, arata nĩ mĩtheko, arata nĩ ũtonga, aya nĩ matũmĩte ngene. Oh yes, it was a good surprise, it was my night. Marorathimwo arĩa manyendagĩra wega, Ngai aromũhe kĩrĩa muonaga ta mũtangĩgĩa, na wapenda tinda mũrĩ akenu." Na ndeto ici citinakorwo cigĩkenia wakenya mũno tondũ mbica-inĩ icio mũtumia wake wa mbere ndanagĩkorwo akĩonekana na andũ magagĩkorwo mena question marks nyingĩ mũno tondũ makoragwo magĩ share birthday na Njeri wa Muigai kana Nyakiambi, na Nyakiambi ndakiuma birthday-inĩ ĩyo, na ona Muigai kana Queen Stacy matinagĩkorwo makĩ wish Njeri wa Muigai happy birthday, onake Njeri ndanagĩkorwo akĩ wish Muigai wa Njoroge birthday rĩrĩa magĩkoragwo magĩkũngũĩra. And most of their fans magĩkorwo magĩ share ũrĩa maraigua ngoro-inĩ na kuonania atĩ matirĩ akenu na kuga atĩ ona magĩthũrima kana magĩthuthuria mbica icio matirona mbica cia ũrĩa maretha arĩwe Njeri wa Muigai, na ũũ nĩguo comments ciuma. Gal Bianca agagĩkorwo akiuga, "Huyu mzee ni kama kiwendo huku wa huku, ni vile tu hujaribu kutufunga macho na Nyakiambi, but ni kama you find your soulmate after umeoa tondũ ma." Joy Kadoli akauga, "Mi sitajifanya niko sawa, wapi Nyakiambi, na nimezoom kila pic karibu breath iishe na mimi sio wenyu, we maya maũndũ." Nake Mam Saila akauga, "Ako hapa mrembo wetu," na agagĩkorwo agĩkĩra mbica ya Njeri wa Muigai hau. Nake Caro Blessed akauga, "Ũyũ mũthuri ngoro ĩkoragwo gwĩ gaka, anga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwenda atumia erĩ, wa mbere gũtirĩ wendo nĩ kũmanĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana na rĩtwa, anga mũndũ angĩgĩa wa kerĩ kaba wa mbere ethengere. Anyway, these two looks very happy and in love, congratulations to them." Na andũ aingĩ magagĩkorwo magĩ comment makĩũrĩrĩria kũrĩa Njeri wa Muigai arĩ, kuona atĩ matiawishanire birthday. Stacy ndawishire Njeri wa Muigai kũringana na ũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩona, nake Njeri ndawishire mũthuri wake kana mũthuri wake gũkorwo akĩ wish Njeri. So we don't know whether these people are okay kana kwĩna thĩna thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. Oroho thĩinĩ wa mbica icio gũgakorwo gũkĩoneka nĩ ta Muigai na Queen Stacy he kaũndũ meranaga na kaũndũ kau gagĩtũma Muigai wa Njoroge agĩkorwo akĩrĩra, tũtingĩkorwo tũkĩmenya nĩ kaũndũ karĩkũ. Oroho tũgakĩona Muigai wa Njoroge akĩgiftwo na mbia thĩinĩ wa birthday ĩyo yake. And we wish them all the best, na Njeri na Muigai, we pray that everything is okay na Ngai agĩkorwo akĩmũrathima thĩinĩ wa birthday ĩno, na nyingĩ tũramwendithĩria maũndũ mega. Thank you guys for watching, na hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũ hit the subscribe button, gũ turn the notification bell on, na arĩa maragĩcokereria rita rĩngĩ nĩ thank you mũno nĩ gũkorwo mũkĩrorera video ciakwa na gũkorwo mũkĩni support. Nĩ ndĩmwendete na Ngai endelee kũmũrathima. Tuonane rĩngĩ in the next video. Bye bye.